Tetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatungana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. O mundu nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa ndarega asa. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mundu ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Aca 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 ndarega aca. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa anengerie mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Aca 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 ndarega aca. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Aca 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 ndarega aca. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene.